Muingi uria hutitio ni waki wa barabara ya Mau Mau iria irathi na mbere gitaro-ini gia gatagati ga bururi na njira ya guthukirio migunda yao, thitima na mai. Riu no mahumuke amu nimereirwo kurihwo hathara iria matungitio. Kiraniro giki kiheanitwo ni ruhonge rwa Kenha kuri aria matungitio hathara moritio kwandikithia mateta mao wabici-ini cia ene kandarathi a waki ucio. Muikariri giti wa bodi ya ruhonge ruru engineer Wangai Ndirangu akiranira gutigirira marihi maya ni makinyanira. Munene wa bururi onete ni wega ateithie guku ona utio gukarakani wonu wokarami na ithu mwena-ini witu na ithu rutaitherania ati haria bara igingira mugunda kidogo twitikire ati iyo niyo condition itu nigetha barabara eno ihinge na ucio ni undu andu aitu metikirite na ntomasukuria ngatho ni undu wa kwirutira kuu kwao ati manyitana na thirikari nigetha barabara eno itu ya rami barabara njega ikumo haha ithie nginya kuria Kimende itiniutuika reality. Kuringana na Ndirangu ni kugite na wiguano gatagati kao na kambuni cia mai iri gukorwo ikimateithiriria guthamia miberethi ya mai mbere ya waki ucio ukinyite matura-ini makirongoreria kugitira indo cia muingi. Ni maguteithia contractor na engineers tumenye ha miberethi igerete na nigetha mbere wa wira ukinye hau tuhote kugena mubango wa kwehutia miberethi nigetha riu bira kwa jafara ukajia kuria miena iria itajitio. Na ociegie barabara aikari aitura ria muingi mwena wa Ndaragwa Nyandarua ni monganirie na gucangithia mbeca cia kuriha itinga niguo mathondekithie barabara ikoretwo ikimagia kwa ihinda iraya. Kurima barabara nigetha andu matige kurira tugate kambu iyo tutige kurira tondu MC uria twaheire wira athire gutuika mundu wa kuria tenda cia gwaka barabara riu we niwe wakaga ni ta mwana agathie cukuru ageka kigeranio gia gwitungira na akemakira. Aikari aya moigite barabara ino ikoretwo ari thina munene hari mihango yao na ona mageria guteta gutire mundu maiguaga tondu kuma barabara ya Ndururi haria munandini wa Ndururi ta ndemu-ini wikurwo ni barabara ni thuku muno. Muthenya ndathikaga mwana wakwa ndarihie ciringi 2000 ni undu wa ngiriha bunda ite mahiga hau nigetha ngari hituke idehere mwiri ori tiahotia kuruga to barabara ni yathuki matiahotia kuruga ni undu wa hau uguo. Barabara ingi haria Mungetho nayo ti njega hari ingi haha Mboga nayo to njega. Na kuo mwena wa Arasubukia Naikuru no kwirahira marerahira thutha wa gwakirwo barabara ikoretwo ikimagia kwa ihinda na kuhotomia mithiire mwena uyu. Ni gikeno kinene muno tondu riu rami ona riu no ni tarami hari ithu ino ni rami tondu tene irari ndaka urahura ndaka kuma haria ugikinya haria na wi munogu ciana igithie cukuru ni nogu ni undu tutakariganirwo tondu tukenete kuma riria barabara ici irenjirwo riu nginya haha ni hakwa henjetwo hothe nginya ona kuu bara riu turathi na slippers riu tutire na matoro tutire na gambuti ni kiu nikio kirangenia riu ona ndiragikoma ngakirikia emi turimaga mbembe turimaga miciri ni turimaga mboga indo ta icio ciothe no gutare na miumiriria miega ya bara ndiragwa gutire ona mbeca tungiona. Tabarire ino ikinyanirio ni thirikari nene na riu maroiga magetha mao matikurira migunda-ini ringi amu ni marihotaga kumakinyia thoko. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.